nguo cia kwĩhumba ciothe nawe we muoyo naguo nĩwe waheire Ewe ũkiragia kwe ũgĩthekia hinya waku ingĩikaraga na kamwe mũthenya na ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ atĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwenda mũno na kũigua wega niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguaga ndingĩhota gũgũcokeria Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa rũcinĩ rwega ona gũcoka gũtũgomania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake wĩigua atĩ wĩ harĩa hakwagĩrĩire tũkĩambĩria ibada itũ rũcinĩ rwega nĩgetha Ngai atũrathime na acemanie na mabataro maitũ. Rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku rĩrĩa ũtũkinyĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani wa gũtũhotithia gũũka gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani nĩgetha tũkũhoe na tũkwambararie ona tũgũkumie Ithe witũ wa igũrũ. Tũkĩhera mehia maitũ na mahĩtia mothe Ngai tũkwĩneana na kũrĩ we Ngai na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha wĩtĩkĩre gũtũtheria nĩgetha rĩu twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku Mwathani wĩtĩkĩre kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa ithuĩ tũrĩkĩtie gũkinya ona arĩa megũka thutha ũyũ Ngai ona arĩa maratwĩrorera na online. Ngai Ithe witũ twahoya wĩtĩkĩre gũkorwo in our midst, wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ Roho waku Mũtheru atũtungatĩre, wĩtĩkĩre gũtũtongoria Mwathani, twĩkũgoca na twĩgũkumio na tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai twaiga moko-inĩ maku. Ambanĩria hamwe na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Nĩtũkwambĩrĩria na rwĩmbo namba 47 iria ngũrũ iria njerũ nĩ 38. Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe tũtongorio nĩ kwaya.
tuguthie na mbere na gucukura kwa rucini thiini wa mabuku maitu ma mahoya karatathi namba 1. Hindi ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Nĩ Ezekieli mũrango ũcio 18 mũhari wa 27. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Johana wa mbere mũrango ũcio 1:8-9. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkũra handũ haingĩ tũmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mwaganu maitũ tũmoimbũrage, na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhe maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe twĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Twĩ hamwe tũikare. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtikĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha. Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Twĩ hamwe tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Tuo mũthĩri ũcio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, tũrũgamĩte ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina Venite nĩ tũgũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo 208 kũraya kũrikĩru ngoro-inĩ citũ, tũgoce Mwathani rũcinĩ rwega. Kwaya 208.
Rekei tuikare nigetha tuthomerwo ithomo ria mbere. Mwathani arogocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ Samueli wa kerĩ 23 twambĩrĩrie hau 1 nginya 7. 2 Samuel chapter 23 verses 1 to 7. Okorwo nĩ muonete no tũthome. Na rĩrĩ, ici nĩcio ciugo cia Daudi cia kũrigĩrĩria. Atĩrĩrĩ, Daudi mũrũ wa Jesse ekuga ũũ: we ũrĩa watũgĩririo mũno ekuga atĩrĩ, o we ũcio mũitĩrĩrio maguta wa Ngai wa Jakubu, na akendeka mũno nĩ andũ a gũthugundĩra Aisiraeli thaburi. Roho wa Jehova nĩ kwaria arĩtie na kanua gakwa, nakĩo kiugo gĩake gĩkagĩa rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ngai wa Isiraeli oigĩte atĩrĩ, o we rwaro rũrĩa rwa ihiga rwa Isiraeli akanjĩra atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wathaga andũ na kĩhoto, agathana na andũ na ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai-rĩ, agatuĩka o ta ũtheri ũrĩa ũthereire rũcinĩ rũrĩa riũa rĩaratha, o rũcinĩ rũrĩa rũtarĩ matu ma mbura, o hĩndĩ ĩrĩa nyeki ya mũmerano yaitĩka kũmera tĩĩri-inĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkĩte gũgathera wega thutha wa mbura. Githĩ ũguo tiguo nyũmba yakwa ĩtariĩ ĩkoniĩ niĩ Mũrungu? Nĩ ũndũ nĩarĩkanĩire na niĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene, kĩrĩa gĩthondeketwo wega maũndũ-inĩ mothe ma gũkũ kĩrumu. Nĩ ũndũ ũhoro ũcio nĩguo ũhonokio wakwa wothe, na ũkahingia maũndũ mothe marĩa ndĩrĩaragia. Ona harĩa atarĩ atũma ũhoro ũcio ũkũre, no rĩrĩ, andũ arĩa othe aganu magatuĩka o ta mĩigua ya gũteo, nĩ ũndũ ndĩngĩnyitĩka na guoko. No rĩrĩ, mũndũ akĩmĩhutia, no mũhaka akorwo agwatĩte kĩndũ gĩa kwĩgitĩra na kĩgera o ta mũtĩ wa itimũ, nayo ĩcinĩrwo handũ hayo na mwaki ĩninwo biũ. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa mbere. Ngatho kũrĩ Ngai. Thank you Wanjora. Rekei tũhe kwaya nĩgetha magoce Mwathani na rwĩmbo.
you choir, tumahũre rũhĩ rwega. Thank you very much. Kei tũthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka ibuku-inĩ rĩa Mathayo mũrango wa 28 twambĩrĩrie mũhari wa 16 tũkinyie mũhari wa 20. Narĩo rĩkuga ũũ: no rĩrĩ arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ. Nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgoca, no amwe ao nĩ mathanganagia. Nake Jesũ agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩ hetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o kinyagia ithirĩro rĩa mahinda maya. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thank you, Baba Oscar. Rekei tũthomerwo Bands of Marriage. Mwathani agocwo. Nĩ ngwanĩrĩra rĩanĩrĩra rĩa ũhiki. Ũhiki ũyũ nĩ wa Mr. Sospita Mũnga wa Kĩnyanjui na nĩ mũrũ wa Anthony Kĩnyanjui wa Waitara na Naomi wa Njirũ wa Mbũrũ. Naomi nĩ memba wa kanitha wa Rwach Rivers kũrĩa Rwaka rungu rwa ministry ĩtagwo Rwach Assemblies. Ũhiki ũyũ nĩ ũgakorwo kuo mweri 9 wa December 2023 na ũgakorwo ũnyitĩrĩirwo nĩ kanitha ũcio wa Rwach Church. Igongona rĩa ũhiki ũcio rĩgakorwo kũrĩa Kĩrũgũya Town, Kĩrĩnyaga County. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩiganu gĩa gũtũma ũhiki ũyũ ndũkananyitithanio, ndũrĩ hĩndĩ ũtagĩrĩirwo nĩ kuga. Nĩ tondũ ĩno nĩyo hĩndĩ ya kerĩ ya kwanĩrĩra ũhiki ũyũ. Sospita nĩ akoretwo memba wa kanitha ũyũ o kinya mahinda marĩa athire Germany, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ mwana witũ. Nĩ wega gũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra kĩhiko gĩkĩ. Ngai aromeka wega. Thank you Captain. Nĩtũkũrũgama tũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo 241 wĩtĩkio wakwa wĩikaire gĩtina-inĩ kĩega, nĩgetha coke tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Rwĩmbo 241, kei tũrũgame.
rĩu tũrorete mũtharaba Ngai tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnũrĩra Pontio Pilato, kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro, ngahatũrwo mathĩna-inĩ, ngeterera mũhonokia. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩyo ĩrĩa njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, tene ona tene. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe witũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa watũraga na watungataga matũra-inĩ ma hingo yake, twagũthaitha ũharĩrie ndungata ciaku iria itungataga matũra-inĩ marĩa manene. Tũma magĩe na wendo na ũrũmwe wĩna muoroto, makĩhunjia atĩ makĩrĩithia ng'ondu ciaku, nĩguo andũ a mĩthemba yothe mamenye Jesu na mamũgocithagie na mĩtũrĩre yao. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa wahonagia arwaru, agacaria arĩa morĩte, akariũkia arĩa akuũ, akahũnia arĩa ahũtu, na akahatĩrĩria itonga iteithagie athĩni, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesu nĩ rĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ, tũhoe twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie,
o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu tũtĩũraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti therũ nĩamahotaga. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti therũ nĩamahota. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra praise team, ũkĩra rĩu wĩtware, wekĩbare wĩtware, wetereire mĩaka mĩingĩ. Ngai witũ akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, we ũkarigwo ũgwĩka atĩa, wetereire mĩaka mĩingĩ. Ngai witũ akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, we ũka. Kanitha rĩu tũkĩre, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbare wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbare wĩtware. Hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babironi, nĩwe watainire Isiraeli matũũre megamba bũrũri ũcio na ithuĩ. Endanaga imũrĩ werũ-inĩ, tũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, ũkagĩa na ũgĩ mũthikana ta gĩtũmi gĩa Isiraeli matawa nĩmarĩire indo irĩ thaahu, nake
Ekera matage edebiaga ekayaga ekakenaga etadonera etodiage etoyage etokenage Haleluya, pigia Bwana Yesu makofi shangwe na vigelegele. Eka titora jale maote. Era viku materaga. Eli eroro reune moige. Reune moige. Era maro de tomoige. Adone jebora. Eka titora jale maote. Arabiku materaga. Nando agotekiaga. Eni eroro reune moige. Arabeni reune moige. Alamaro de tomoige. Esa siubara la koto. Otani. Otubara la lira. Ketiagotora. Eni eroro reune moige. Arabeni reune moige. Alamaro de tomoige. Haleluya, pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Amen. Yeah.
wĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa Iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. moyo naguo Ewe waheire, niwe ũgiragia kwe, ũkĩthegia hinya waku, ndingĩikaraga thakame. mũthenya Ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmatharaga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. ngĩhota Gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na kũigua ngĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na kũigua. Tũgũkũgatha Ngai ithe witũ wa igũrũ mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa arĩ we mũmbi wa indo ciothe igũrũ na thĩ na kũrĩa kũriku mũno. We nĩwe mũtoria wa maũndũ mothe, we nĩwe wagĩrĩire gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, we nĩwe kĩhoti kĩa maũndũ mothe, ithe witũ wa igũrũ. Nĩkĩo nĩtuoka rũcinĩ rũrũ rwega tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai, nĩ ũndũ nĩ ũtũheire muoyo mwerũ na watũhe mũthenya mwerũ tũtarĩ twawona na tũtakawona rĩngĩ. Nĩkĩo tũroka kĩgongona-inĩ gũkwĩra nĩ wega, nĩ ũndũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha ũgatũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tuoka tũnyihĩte mũno mũthamaki wa thayũ, tũkĩenda kũheo thayũ nĩwe, tũkĩenda kũiguĩrwo tha nĩwe, tũkĩenda gũtherio nĩwe, tũkĩenda kũhonokio nĩwe, ona tũkĩhoya kũrekerwo mehia na mahĩtia na wĩhio wothe ũngĩgiria ũgomane na ithuĩ gĩikaro gĩkĩ ihinda rĩrĩ rĩa mĩaraho. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũhete kĩrathimo kĩa mbura, tũgagũthaitha ũtũhe ya kĩmera. Nongorwo gwĩ kũndũ kũgĩte na mathara, Ngai we no ũrona hatirĩ ũndũ kumĩte na igoti, nĩ ũndũ maũndũ mothe me guoko-inĩ gwaku. Ta mũndũ no tũgwete kwĩna ũhoro wa ũgarũrũku wa rĩera, ona no tũgwete maũndũ marĩa mangĩ mangĩtanio na mbura ĩno, no rĩrĩ Mwathani, ithuĩ tũrakũhoya mbura ya kĩrathimo, mbura ya ũtugi, thayũ nĩguo twahoya, nĩgetha ngoro-inĩ citũ kũgĩe gĩkeno, kũgĩe na ũhurũko,
nĩ ũndũ nĩ ũgũtũhe kĩmera. Tũcoketie ngatho tondũ nĩ ũratũririkanire ihinda rĩu rĩngĩ, na tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Ona rĩu no twetereire nĩ ũgũtwĩka maũndũ ma tha na ma ũtugi. Nĩkĩo tũrathimĩre mĩgũnda itũ, tũrathimĩre mahiũ maitũ, tũrathimĩre riumagarĩro na ihũndũkĩro mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete, biacara-inĩ, mawabici-inĩ, kĩgongona-inĩ, o harĩa ũmwe witũ ũmũhete ha kũnyitĩrĩra nĩgetha tũtirĩre bũrũri ũyũ ta ũrĩa ũtwathĩte. Ngai ũtũteithie gwĩka ta kwenda gwaku. Tũgũgũthaitha na tũgakũhoya ũtwĩke wega kũu mĩciĩ-inĩ witũ, nĩ ũndũ kwĩna kĩrĩro, nĩ ũndũ wa mũikarĩre. Ũmwe nĩ ciana iria ũtũhete igathiĩ iregenyũkĩte, ona ciarĩrio itikũigua, ikahana ihinda rĩrĩa rĩa ũrathi ũrĩa werirwo atĩ nĩ gũgoka andũ mahana ta mena mbugi matũ, andũ mekwarĩrio na matikũigua, andũ mekwarĩrio na matikwenda kũgarũrũka. Na ũgatwĩra thĩinĩ wa Timotheo atĩ nĩ gũgoka rũciaro rũu, andũ magatuĩka endi, egathi, egani, na andũ matarĩ na gĩtĩo, na andũ matangĩathĩka. Ngai twagũthaitha ũtũgarũranĩrie mbaũ ĩyo ĩthomeke ũndũ ũngĩ ta ũrĩa waririe na Habakuku atĩ twandĩke na namba nene maũndũ megũthomeka. Twakwandĩkĩra ihoya rĩrĩ Ngai, ũtũgarũrĩre, ũtũhonokerie rũrĩrĩ rũrũ tũrĩ naruo. Nĩ ihinda rĩa ũgwati, nĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Twagũthaitha, we werĩire Isiraeli ndũkamanina na maĩ rĩngĩ, na ũgĩkĩra rũũri rwa mũkũngambura. Twagũthaitha ona rĩu kĩmiri kĩrĩa gĩũkĩte njohi, kĩmiri kĩrĩa gĩũkĩte bangi, kĩmiri kĩrĩa gĩũkĩte ndawa cia kũrebia, Mwathani twagũthaitha ũtwehererie, twĩkĩrĩre rũũri rũngĩ nĩgetha tuone ũhonokio waku thĩinĩ wa cikaro citũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa matũũra maitũ. Nĩtũretĩkia nĩ ũraigua na nĩ ũgũtũhingĩria. Tũgũkũgatha nĩ ũndũ kũrĩa andũ magĩrĩire gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ na meriragĩria gũkorwo hamwe na gĩkundi gĩkĩ, na rĩu me mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte. Amwe no gũkorwo nĩ mahotirwo nĩ mbura, amwe nĩ mahotirwo nĩ heho, angĩ nĩ mahotirwo nĩ mathĩna ma mĩĩrĩ. Mwathani, aya othe twakũnengera rũcinĩ rũrũ mĩaraho ĩno, wĩtĩkĩre kũmaririkana, wĩtĩkĩre kũmakinyĩria tha ciaku. Arĩa akũhonio ũmahonie, arĩa mekwenda gwĩkĩrwo hinya magũrũ na moko ũmekĩre, arĩa mekwenda gwĩkĩrwo hinya ngoro ũmerũhĩrie mũtũrĩre. Ngai twagũthaitha, o ũrĩa mũndũ atariĩ ũmũririkane. Ngai nĩ twagũthaitha twĩngwatanĩro atĩ nĩ ũkũmeka maũndũ ma tha na ma ũtugi. Tũrathime Ngai, ũkĩmarathima ndũgatũhĩtũke. Nĩ twagũthaitha Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩ ithuĩ twakũhoire na ũgĩtũruta ihoya rĩrĩ atĩ ũthamaki waku ũhiũhe gũka. Noguo tũragũthaitha ona rĩu, ũthamaki ũcio waku ũhiũhe gũka bũrũri-inĩ witũ rũcinĩ rũrũ mĩaraho ĩno, ũhiũhe gũka nĩgetha ũthamakĩre mũthamaki ona arĩa me rungu rwake, nĩgetha wĩra ũrĩa mekũruta ũkũgocithie na ithuĩ tũgwate kĩrathimo. Kũrĩa kwĩna kĩrĩro ũtũgirie maithori, kũrĩa kwĩna kĩeha ũtũhe thayũ, kũrĩa kwĩna ihoru ũtũhe gĩkeno. Nĩ twagũthaitha, nĩ twakwĩnyihĩria, ĩtĩkĩra gũtũigua. Kũrĩa kũhĩtanĩte Ngai ũtũthondekere, tondũ nĩ ũthamaki waku twahoire, ũtũtongorie na ũgĩtũhe mũthamaki. Ũka rĩu Ngai ũtũiguĩre tha. Rĩrĩa Isiraeli marĩrĩte nĩ ũndũ wa kwenda mũthamaki, nĩ wamaheire Saũlũ, na wĩra ũrĩa wamũheire akĩaga gũkinyanĩria, ũkĩgĩa na thĩna. Twagũthaitha, tondũ nĩ ithuĩ twahoire ũtũhe mũthamaki na ũgĩtũhe. Ngai ũreke wĩra ũrĩa wamũheire ũkinyanĩre, ũgĩe na maciaro, kwage ihoru, kwage kĩrĩro, kwage maithori, nĩgetha andũ aku magĩe na thayũ na magĩe na kũgacĩra. Gĩgacĩrithie bũrũri ũyũ, na ũtũgitĩre na ũtũmenyerere mĩena ĩna ĩrĩa yumaga rũhuho,
ũgitĩri waku, jeshi, borithi, GSU na arĩa angĩ othe mahetwo ũgitĩri, Ngai tonya kuo nĩgetha wĩke wega. Ona kũu mĩtitũ-inĩ no kũrona andũ megũkaya nĩ ũndũ wa nyamũ iria ũtũhete bũrũri-inĩ cia gĩthaka, onacio igatuĩka no ikũnyarira ndũrĩrĩ ciaku. Ngai twagũthaitha ũtũgitĩre tondũ nĩwe wacirehire gũkũ thĩ ũgĩtũrehe kuo na ũgĩtũhe rũtha rwa gũciatha. Heana njĩra, heana ũhoti, heana ũgitĩri o ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha andũ aku mage gũcoka kũrĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ nĩ watũhe ihinda rĩngĩ tũke tũkwĩre nĩ wega ta kanitha waku ũgĩtungate mũtungatĩri ũrĩa ũtũhete gĩikaro gĩkĩ rĩa ndini ona ihinda rĩrĩa rũtha, ũmwĩke wega na nyũmba yake, umaririkane, umarathime o kũmarathima. Ona captain na nyũmba yake umeke wega, the leaders umeke wega, umarathime hamwe na cikaro ciao. Ona mũhunjia no twamũririkana umwĩke wega, onake ũmũrathime hamwe na nyũmba yake. Nĩtũrahoya Mwathani nĩ ũndũ wa Kristiano, ona ũthiĩ ũkĩmatungataga na ũkĩmatugaga na ũtugi waku wa igũrũ, nĩgetha wĩra ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ũgĩe na ũhoro wa kũgacĩra na ũkinyanĩre, na nĩgetha maũndũ-inĩ mothe we ũgocagwo na ũkumagio, na ithuĩ twĩgwatagĩre kĩrathimo. Rĩu nĩ twagĩgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa ikundi ciothe, ũthiĩ ũgĩciĩkaga wega, kuma kama, matha, Sunday school na yuthi na acio angĩ othe ũmeke wega na ũmarathime na matanya na meciria na wĩra ũrĩa matanyĩte kũrutĩra Mwathani. Ngai ũgatũmaga ũgakinyanĩra, ũkagocagwo na ũgakumagio. Twakĩnyihia na tweneana harĩ kwĩna maingĩ tũngĩkwĩra, mamwe maya kũriganĩra ngoro-inĩ citũ nĩ ũmoramona. Ihoya tũrũgamĩtie na kũu mĩciĩ-inĩ, wĩtĩkĩre kũrĩigua, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩra, wĩtĩkĩre gũtũturanĩra hamwe na acio maratũthaithanĩra me kũu mĩciĩ, ona ithuĩ tũkĩmathaithanĩra twĩ gũkũ nyũmba-inĩ yaku. Wĩtĩkĩre kwamũkĩra ihoya rĩrĩ rĩothe. Nĩ twahoya na twenyihia na twĩiga na twetiganĩria harĩ we, tũgĩcoka gũtonya kiugo-inĩ gĩaku, tũtungatĩre ndungata yaku nĩgetha tũtungate na tũrathime, nĩgetha ngumo na ũgoci ciũke na kũrĩ we, na ithuĩ twĩgae kĩrathimo tũkiuma nyũmba ĩno tuge nĩ tũrathimĩtwo nĩ we. Nĩ twahoya na twenyihia twĩ ngwatanĩro wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo ũcio Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ũtũiguĩre Ngai. Tũkũhana ihoya rĩa mũtheru Chrysostom twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ya andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Twasema Baba, twasema asanti, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, ndio twasema asante. Baba, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Tukũgatha Mwathani tondũ wa hau twakinya tũrĩ arathime. Twĩtĩkie Ngai nĩ aigua mahoya macio mothe, nĩ tondũ Ngai witũ ena mĩbango mĩega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mweke ũyũ nĩ ngũhe worship team, nĩ moima na rwĩmbo mekũharĩirie,
thutha ũcio kanisa madukani na inyuĩ mũke nĩgetha mũgoce Mwathani na rwĩmbo. Karibuni. Rwĩmbo rũrũ ngũina rũtariĩ ta marũa rekeire kũrĩ we arĩ igũrũ mũno nĩ ũgegetie ngoro yakwa mwena wakwa worĩo na ningĩ wa motho no ciama na morirũ mahoya hoyaga nguonete rĩmwe thutha wa rĩngĩ nĩ ndacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo na ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho ngũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire kĩrĩma-inĩ gĩaku ndokĩte na maithori nĩ marĩa ndonete rĩrĩa ndakũragia Ngai ngũconoka nginya rĩ githĩ nĩ waiguire rĩrĩa ndakũragia ngũtuĩka ngombo nginya rĩ githĩ no waiguire andũ aitũ na arata matingĩahotire kũnduta thĩna-inĩ ũcio no githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega wa kũnyamarũra nĩ ngatho ngũcokia mbere yaku Baba nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwari yatũhahũrĩte ngĩenda wĩonanie ngĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩ menyeka atĩa tĩwĩ wega na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka haha ngũcokeria ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko nĩ ngatho ngũcokia mbere yaku Baba nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa
wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire ndanoka harĩwe nduĩte matua moru makangarũrũka na no wandeithirie na rĩrĩa ndokire ndeng'eretio nĩ thũĩ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra rĩrĩa rũciũ rwakwa waiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩ ndoiga nĩ wega nĩ ngatho ngũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho ngũcokia na rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire ngatho ici ciakwa irogũkinyĩra na mũtararĩko mwega igongona rĩrĩ ona rĩrĩ inini rĩtĩkĩrĩke nĩwe no njage maũndũ manene ingĩkwĩkĩra no ndagũthaitha ũnjigue ngumo ĩno yaku ĩkinyĩre njiarwa nĩ wĩkĩte wega nĩ wĩhokekete nĩ wambararĩte amũkĩra ngatho nĩ ngatho ngũcokia mbere yaku baba na ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho ngũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho ngũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire. Thank you Ngai aromũrathima. Praise team nĩ rwĩmbo rwega. Kanisa madukani nĩ mweke wanyu rĩu. na nĩ njũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega nake Jesũ nĩ mũgate roho waku tũkũruta yote ngũigua ta hinya mũingĩ niĩ nĩheagwo ngomereria ngarathimwo niĩ ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesũ nĩ mũgate kumũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ mũrĩega. Nĩ ithuĩ twĩtagwo madukani na nĩ tũrenda kũruta apology ya mwaitũ matanahota gũka. Nĩ harĩ occasion tũgwĩtĩtwo ona ithuĩ nĩ twĩtagwo kũndũ na kũndũ na tũgathiĩ na nĩ ũndũ woguo nĩ kũrĩ party ĩmwe itũ ĩtarĩ haha nĩ megũthiĩte handũ hangĩ na nĩ ũndũ woguo
arĩa mũkwaga mũmone thĩinĩ witũ. Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩmagĩra na hakani mũingĩ kumana ũgacira gũcerera Baba cokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cimaga ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira Jehova nĩwe riumaganĩro rĩakwa kĩra nawe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumana ũgacira gũcokerera Baba ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara rũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kerera Baba na ũgacira gũcokerera ndungata ciaku cioimagara ũrũkĩtie moko igũrũ rĩao na ũgacira gũcoke manyita Mwathani na makĩmũraka nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩ kuona hatani mũingĩ rera Baba rera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana gũcokerera Baba wacira gũcokerera hĩndĩ ndungata ciaku cioimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira gũcokerera Baba kumana ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata gũcokera Ngai tũmahũrĩre rũhĩ rwega Ngai athiĩ na mbere kũmwĩka wega na kũmũrathima. Tũgwĩta rĩu ũrĩa ũgũtũhe notices nĩgetha atũhe maanĩrĩra. Karibu our secretary appreciate agĩũka. Mwathani agocwo kanitha Mwathani agocwo kai kwĩna heo mũno aca nĩ twagoca heho yathira kahinda gaka nĩ ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha witũ ũtwendete mũno wa St. Mark's mũigue mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya baba. No nyende kũria kana twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tutathomaga nake mahinda mau mangĩ. Ndona hena ũmwe harĩa no heo kameme nĩgetha tũgeithie tondũ nĩ ũmwe. Ona arĩ ũngĩ hau magĩtũgeithie. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Douglas Kamau Njũgũna na nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndĩrarĩ kamwana kanini mũno, ndĩrarĩ mũndũ mũũru mũno, geraga kũrarĩ kũũru mũno. Ndĩronaga atĩ ithuĩ anake tũragĩra njohi-inĩ na thigara na ndawa cia kũrebia. Niĩ ndĩrerire mwanake ũmwe atĩrĩrĩ, we warega kũhonoka ndũkona muoyo. No niĩ hakwa ndĩrerire Ngai, we nĩwe ũkũnduta kũu na nowe wandutire
na ngĩhonoka ndĩ mwanake mũnini, niĩ ndĩraigire ndigatũra ndĩ mbacara rĩngĩ, na nĩndĩragĩire na mũciĩ wakwa, na ndĩrenda mũndirikane na mahoya tũgĩe na twana tũmahatha tũtatũ, na Ngai witũ amũrathime. Thengiũ mũno. Kanitha mũrĩega rĩngĩ. Na niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Karua Njenga, na nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno ageni aitũ, na to ũmũthĩ mũkae kaingĩ tũgagĩkĩgwatanĩra, na ũcio ũrenda mahoya nĩ wĩra twatũmwo, koguo to gũtheka tu, nĩ wĩra twaheo tũgĩthiĩ na mbere kũmũhoera. Maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ mahana ta ũũ. Ũmũthĩ nĩguo tũra celebrate birthdays cia andũ arĩa maciarirwo mweri wa November, koguo kahinda gakinya andũ acio makorwo makĩharĩria nĩgetha moke tũ celebrate. Nakĩo kiumia gĩũkĩte kĩa mweri 3 wa December gĩgakorwo kĩrĩ Kayo Sunday, nĩ mũthenya wa youth aitũ, na nĩ matũrĩtie na gĩtĩo mũno, tũkamanyitĩrĩra mũthenya ũcio na indo citũ. Nĩ mũĩ nĩ makoragwo na wĩra mũnene mũno wa kũruta, aingĩ ao matirĩ mawĩra, na koguo mũthenya wa kiumia ithuĩ ta aciari tũgoka twĩharĩirie nĩgetha tũgagĩ support wĩra ũcio wao mũthenya wa kiumia. Naguo ta ũrĩa kwanĩrĩirwo mweri 24 nĩ gũgakorwo na kĩbatithio gĩa twana, na kwanĩrĩirwo atĩ nĩ mwaka ũmwe, na nĩ tũronire tũtikwambĩrĩria na mwaka ũmwe, koguo mwana wa kuma mĩeri 2 nginya mĩaka 5 nĩwo ũkabatithio mũthenya ũcio. Koguo agĩkorwo he mũndũ ũrenda mwana wake kana gacũcũ gake gakĩbatithio, no nĩ athuri thutha wa service ĩno ya Gĩkũyũ, na mwĩkinyie ndũmĩrĩri ĩyo, nĩ ũndũ kwerĩtwo nĩ mwaka ũmwe, no nĩ kuma mĩeri 2 nginya mĩaka 5. No tũrathiĩ na mbere ũhoro wa Mũcatha, the Mũcatha project, na nĩtũramũcokeria ngatho mũno nĩ ũrĩa mũrathiĩ mũkĩrutĩra ũhoro wa gwaka Mũcatha kwambĩrĩria mwako. Na kiumia kĩhĩtũku mũhothi wahanaga wa ihiga Gĩthũngũ twarĩ na 550, Kikuyu service twarĩ na 9,390, ciataranĩrio ciothe ciarĩ 14,440. Ta nĩ twĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega tũraruta. Ũmũthĩ ũrĩa ũratwoera ihiga thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ nĩ Mrs. Rahab Buthia. Kuma Mothers Union Department nĩ iratũmenyithia atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa ũmwe witũ wa kanitha ũyũ Rufus Njenga Kĩnyanjui, kana ithe wa Oliver, atumia othe nĩ tũgacemania gwake mũciĩ rũciũ thaa 9 nĩgetha tũkĩnyitanĩre nao. Rũciũ thaa 9 nĩguo tũgacemania kũu kwa Rufus, na nĩ atumia othe. Naguo mũthenya wa Jumatano nĩ gũgakorwo na fellowship kũrĩa St. John Karura, nĩ gakorwo ĩrĩ ya Diconary end of year. Na koguo nĩ ũndũ woguo atumia othe nĩ mũrorio mũtithie nĩgetha mũcemanie na wa chair lady nĩgetha kũmenyeke ũrĩa gũkũbangwo. Kuma kama department athuri othe nĩ maretwo mũthenya wa Ramithi, nĩ magĩte na ũhoro mwerũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ, nĩ marenda kũgĩaga na get together
na kwoguo mweri 30 na ngwiciria nĩ aramithi nĩ magakorwo na men to man talk together. Ucia nĩ kwaranĩria makaranĩria hĩndĩ ĩyo, kwoguo ti kama nĩ athuri othe magacemania gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha makĩaranĩrie. Kuma cell groups nĩ tũramenyithia atĩ gũtigakorwo na ngwatanĩro mũthenya wa Jumaine. Ngwatanĩro ciothe igathiĩ kũrĩa kwa Rufus Njenga nĩgetha tũnyitanĩre nao. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ ithuothe nĩkuo tũgũthiĩ nĩgetha tũgĩe na fellowship. Kuma Judea nĩ marerwo macemanie thutha wa gĩthomo. East Africa Revival Fellowship nao nĩ gũkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Emmanuel Church Kĩbĩcĩkũ thaa 8. East Africa Revival Fellowship ĩgũkorwo kũrĩa Kĩbĩcĩkũ thaa 8. Haha twĩna manĩrĩra na nĩ maingĩ, kwoguo mũndũ anyite harĩa he hake. Ithuĩ kanitha wa ACK St. Mark's Mũkũi nĩ tũretwo igongona rĩrĩa Reverend Samuel Chege Kariuki nĩ tũmũĩ mũno arĩ mũtungatĩri gũkũ tũgĩaka kanitha ĩno, ena igongona rĩa retirement na rĩgakorwo kuo mweri 10 December mwaka ũyũ kũrĩa kanitha-inĩ wa St. Joseph Mitahato Parish kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ twĩtĩtwo igongona-inĩ rĩu ithuothe. Kuma kũrĩ family ya Rufus Njenga wa Kĩniũ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Rufus Njenga kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano, na nĩ maratũhoya mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya thaa 9. Ithuothe nĩ tũĩ hao nĩ mũrĩmo ũrĩa, koguo ti hanene. Na nĩ tũrerwo ararĩ wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ na ararĩ member number 22. Gũka kwanyu nĩ kĩrathimo kũrĩ family ĩyo. Harĩ kĩmenyithia kĩngĩ, ithuĩ family ya Nancy Wanjikũ wa Ng'ang'a kana wa Harũ nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ David Mũkabi Ng'ang'a kana Maathai wa Cura Gakindũri. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ, na mathiko nĩ tũramenyithio magakorwo kwao Jumaine mweri 28 kũrĩa Cura Gakindũri. Mwanake ũcio ndanĩrĩra nĩ ahikĩtie mũirĩtu wa mwarimũ Kĩbiro wĩtagwo Rachel Njeri. Harĩ o kĩmenyithia kĩngĩ, ithuĩ family ya Mũtigairĩ Gĩtũ Kĩirũ kana General nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Moses Kamau Gĩtũ kĩrĩa kĩonekanire Jumatano. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ Mũkũi kwa mbarĩ ya Kuria. Mahoya na mathiko onamo nĩ mũthenya wa Jumatano kũu kwa mbarĩ ya Kuria kwambĩrĩria thaa 5. Kuma Karura ka Nyũngũ ECD Center nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na intake ya PP1 na PP2, na nĩ marenda ciana kuma mĩaka 3 nginya mĩaka 6. Ũhoro ũyũ ũgakorwo kuo gũkũ cukuru Karura ka Nyũngũ kuma Jumatatu mweri 4 nginya mweri 11 na marĩmbagĩrĩria thaa 5. Ũngĩenda kũmenya mũno ũhoro ũyũ
nĩ tũgũcuria kĩmenyithia gĩkĩ harĩa notice board nĩgetha ũmenye ũhoro ũcio wao. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ haha no gĩkĩ ti gĩa gĩkuũ, nĩ kĩhoro wa harambĩ. Tuĩ family ya Mr. and Mrs. Moses Mũngai Ng'ang'a, kana na rĩtwa rĩngĩ menye nĩ maratwĩta ithuĩ andũ mũkũi nĩ ũndũ wa harambĩ ya mũtumia wa menye ũretwo Mercy Mũngai ũrĩa ũrathondekwo kũrĩa Kenyatta National Hospital, na mena bill ya 500 na igogona rĩrĩ rĩgakorwo kuo rĩa kũngania wa mbeca mweri 3 wa December kũrĩa kwao mũciĩ kũretwo Emmanuel House, na ngwĩciria nĩ Kĩia Road thaa 8. Neciria nĩ Gaciĩ tondũ matiugĩte nĩkũ, no Kĩia Road ngwĩciria ĩ Gaciĩ. Haha naho nĩ tũranĩrĩrwo ũhoro wa ũthondekani wa maitho, na nĩ ũgakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ mweri 1 Friday. Kwa ũngĩkorwo wĩna thĩna wa maitho ũgoka gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha ũkĩrorwo maitho kuma thaa 3 nginya thaa 5, na nĩ maratwĩra atĩ nĩ magakorwo makĩendia macicio, kwoguo mũgoka mwĩharĩirie. Mau no motuma namo, Ngai wa mo mũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, na nĩ ũndũ wa ageni marĩtwa nĩ Florence wa Karongo, na makĩria moguo Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngai wa mo mũrathime na mwĩke wega. Haya, nĩ tũgwĩta Mama Cynthia nĩwe ũgũtuera ihiga, na thutha ũcio arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 makorwo makĩharĩria, na arĩa mara celebrate birthday ciao mweri wa November nĩ inyuĩ mũkũrũmĩrĩra andũ a tithe. Tũkwambĩrĩria na ihiga. Karibu Mama Cynthia. Nemagegagia mono njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ndũtigago magegania na ndũrĩ hagio nake.
harä å ndå rariganärwo gä kundi kä a praise and worship nä kä rathiä commissionini å må thä na nä kä o muona makiuma nä marathiä kwamå rwo kå rä a karå ri. Koguo nä tå roria andå mathiä na mbere makä yandä kithagia nä getha o mwaka tå konaga andå a kwamå rwo. Koguo tå mahe blessings citå nä getha magä thiä magä commissionwo. Okay, thank you. Thank you so much. Ko safine ciaku wone Florence wa Karogo. Araru mena gicunjĩ gĩa 10 nĩ ihinda rĩanyu kuoya rwĩmbo. Thutha ũcio arĩa mara celebrate birthdays nĩ mekũrũmĩrĩra twarĩkia kũhoera andũ a tithe. Nĩtũkũhoya nĩ ũndũ wa ndungata ici cioka cokeria Mwathani ngatho. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, iria ũkinyĩirie andũ aya ndungata ciaku moka kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, gũcokeria ngatho na iheo kumana na umithio wa mawĩra marĩa marutaga, me ma biashara, me ma kwandĩkwo, me ma kuma mĩgũnda-inĩ yao, ona kũrĩa kũngĩ kũingĩ Mwathani ũmarathimĩte meyonagĩra umithio kuo. Thengio nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩ ũmateithĩtie kũririkana gũka gũcokeria ngatho na icunjĩ ciao cia 10 na ngatho itiganĩte, na moka haha Ngai Ithe witũ ngoro ciao cina gĩkeno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Rĩu twamaiga moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmeke wega ũmarathime, wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ kũmatirĩra gĩthithi gĩaku Ngai, na ũtuĩkage riumagarĩro rĩao na icokero rĩao. Rathimaga wĩra wa moko mao Ngai, ũmongerere nyingĩ ciao cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Thengio nĩ tondũ wa mahoya marĩa moka namo kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Twakũhoya kũringana na ũtonga waku wa igũrũ, wĩtĩkĩre gũcemania na mabataro mao, me ma mĩciĩ wao, me ma biashara, na Ngai Ithe witũ kũringana na ũtonga waku wa igũrũ ũmaikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku. We nĩ ũrataũkwo o mũndũ ibataro rĩake, na Mwathani tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha, na ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ririkana aya na iririkano rĩa mwanya. Rathima mĩciĩ yao, rathima ciana ciao, rathima Ngai Ithe witũ maũndũ mao mothe Mwathani, ũkoragwo wĩ riumagaro rĩao na icokero rĩao. Thengio Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩ maririkanĩtwo ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga atĩ Ngai Ithe witũ twarehe icunjĩ cia 10 Mwathani, nyũmba yaku Ngai nĩ kũgĩa na irio, na Mwathani atĩ nĩ ũkũmahingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ, na Mwathani nĩ ũkũmararamĩria mĩhaka ya irathimo ciaku. Twakũhoya ũmaitĩrĩrie mbere ya kĩrathimo gĩaku Ngai, wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ gũcemania na mabataro mao Mwathani. Aya twandĩkire nĩ aku arathime hamwe na kĩrĩa gĩothe ũmahete na mĩciĩ yao,
ũroetekĩra kũmairiga na rũirigo rwaku Ngai, ta ũrĩa wairigire Jerusalemu na irĩma, irigĩra andũ aya ndungata ciaku. Mabataro mao mothe Ngai nĩ moko-inĩ maku. Rĩu twakĩmaneana na kũrwe hamwe na iheo ici menacio, twĩgũthaitha ũciũkie ũcirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai, nao megwatĩra kĩrathimo gĩaku Ngai. Ũrogĩkoragwo wĩ Ngai wao, nao matũre makwĩhokete matukũ mao ma mĩoyo yao yothe. Thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mega ũgũthiĩ na mbere kũmekĩra, na matũre marutaga wĩra wa ũrĩa Ngai wĩkaga. Kĩmeke wega, ũmahotanĩre na ũmarathime, ũmakũmĩre cianangi, ũmagitĩre kumana na mĩrimũ na ndwari ciothe. Mwathani atwandĩkĩre anĩaku arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. May the God Almighty bless you and keep you. Ihinda rĩrĩ tũgwĩta arĩa mara celebrate birthday ciao mweri wa November, tĩkĩrai gũka kwaya. Kuzaliwa njema ziwe na nyinyi, na baraka ziwe na nyinyi, ziwe na nyinyi, na baraka ziwe na nyinyi, na heri njema ya kuzaliwa. Thank you. Thank you nĩ tondũ wa inyuĩ muoka, ona arĩa hihi matanahota gũka. Wĩigua atĩ nĩ ũrakenera mũthenya ũyũ waciarirwo, kũndũ ũcio nĩ tũgũcokia ngatho kwĩ Ngai tondũ wa mĩaka ĩyo akũhete kana amũhete, na nĩ ekũmuongerera ĩngĩ mĩingĩ ya kĩrathimo na thayũ. Mwathani arogocwo. Ngai tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa andũ aya ndungata ciaku Mwathani, aya maciarirwo mĩthenya ĩtiganĩte mweri-inĩ wa November mĩaka ĩtiganĩte Mwathani. Moka kĩongona-inĩ gĩkĩ Mwathani maiyũrĩtwo nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai wao. Kuma rĩrĩa maciarirwo Mwathani ũtũrĩte wĩ mwĩhoko wao, ũtũrĩte wĩ mwĩgitio wao, nĩ ũmagitĩrĩte na ũkamarũĩrĩra mbara nyingĩ Mwathani, o hamwe na mĩciĩ yao. Na Mwathani maũndũ marĩa mothe mekaga mena ũira wa ũrĩa Ngai witũ wĩkaga. Na kũndũ ũcio moka kĩongona-inĩ gĩkĩ ũgũcokeria ngatho tondũ wa wega na ũtugi waku igũrũ rĩao Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa kũmongerera mwaka ũngĩ Mwathani, na thengiũ nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo mĩingĩ ũmahete Mwathani. Twamahoera igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai ũmagitagĩre na ũmamenyagĩrĩre. Ũromahitho hitho-inĩ wa we wĩ igũrũ mũno, ũmagitagĩre na ũmakũmagĩre cianangi. Mwathani twandĩkire aya nĩ aku arathime atĩ nĩ ũkũmahe matukũ maingĩ ma gũtũũra muoyo ta ũrĩa warĩtie thĩinĩ wa Thaburi ya 91 mũhari wa 16, that you will satisfy them with long life and show them your salvation. Ũrokĩmaheaga wega waku na ũhonokio waku, tha ciaku imaingĩhĩre. Mabataro mao mothe nĩ moko-inĩ maku. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmariĩra o hamwe na mĩciĩ yao, na Mwathani ũmekage wega. Marore ngoro ciao thĩinĩ na merirĩria ma ngoro ciao. Kũringana na ũtonga waku wa igũrũ, ũromahingĩria, ũromeka wega Ngai, ũromamenyerera, ũmagitagĩre makiumagara na magĩcoka. Na nĩgetha ũmahe matukũ maingĩ ma good health, mĩaka mĩingĩ ĩiyũirwo nĩ wega waku. We speak more of your grace, more of your favor upon their lives. Metĩkĩrĩke na monekanagĩrwo nĩo maũndũ-inĩ mao mothe Ngai. Kĩmayũkie moko-inĩ maku rĩu, wĩtĩkĩre kũmarathima hamwe na mĩciĩ yao. Thengiũ nĩ tondũ wa ciana iria ũmahete. Thengiũ Ngai Ithe witũ, o mũndũ na mĩaka ĩrĩa enayo ũromuongerera ĩngĩ mĩingĩ ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na thayũ. Tũrĩa warĩtie thĩinĩ wa Numbers chapter 6:24 nginya 26. How we pray God Almighty that you may bless them and keep them, that may your face shine upon them and be gracious to them. We also pray that Jehovah God, may you turn your face toward them and give them peace. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao
o niguo twakũha twĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Gwĩkĩra haha na he kĩheo tũkũheo haha kĩa birthday. Congratulations, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Many more years of grace and God's favor. God bless you. Choir, rwĩmbo rũu rwa happy birthday. To you, happy birthday to you, happy birthday dear November, happy birthday to you. Rĩu nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩrĩa tũkũreherwo nĩ Captain Faith, our mom. Ngai akũrathime na akũhũthĩre nĩgetha ũtũtungatĩre ta ũrĩa Ngai endete. Nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa 205. Kwaya mũnjĩtĩkĩrie nĩ twarũcenjia na no ruo tũkũheana iheo citũ naruo, na iria njerũ nĩ 169. Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga kĩega. Ngai tũrũgame na nĩruo tũkũheana iheo citũ tũkĩharĩrĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue ũrĩa mwathani ekwenda.
tuhoe turugamite uguo. Ithe witu mwene hinya wothe, nitukwenda gugucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe mweke ungi nigetha tuke nyumba yaku mweri uyu wa Novemba ugithira. Nitukwenda gukwira wi mwega na ni wagiriire ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ kuma riria twirigite haha muthenya wa kiumia. Ithe witu wa iguru, tugikuhoya twainuka ugaturehe haha ringi, noguo niguo wikite. Ni twakugatha na twagucokeria ngatho ni tondu wa ithuĩ turi haha, ona aria angi mari hamwe na ithuĩ na matiri haha Mwathani, twakuhoya ugiturathima ona umarathime. Ndakuhoya nigetha uhuthire toria we ukwenda, ni tondu ithe witu wa iguru ni gwenda kurathimwo niwe. Kirathima congregation yaku Mwathani, ona ni ndahoya kurathimwo. Ndakuhoya uhuthire toria ukwenda, o ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani witu nitwahoya, amen. Ndimuitire irie maguta mutwe, gikombe gia kwanike yuriire, matuko kwa mothe maria ndi muoyo, ndionaga wega na utugi, o nyumba ya Jehova jikareho tene ona tene, tondu murethi mwega ni arutire muoyo wake honokie ng'ondu ciake. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndamugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Muriega? Ona ni ndi mwega. Kristo wa Ngai ni ajikairie, ni amenyereire, ni ahonoketie, ona ni ndiramucokeria ngatho ni tondu wa kuhe kanya gaka nigetha njuke ndugame haha nigetha tugayane kiugo kia Ngai. Muthenya wa umuthi ni ndiracokia ngatho ona ni kuri kanitha wakwa ni tondu ni ndaheirwo rutha rwa guikara mucii mweri wa Novemba, na ni ndigicoketie ngatho ni tondu ni ngoretwo ngika maundu maria mekagwo kuu mucii-ini riria mundu ataroimagara. Na ihinda riri ni tukwaria kiugo kia Ngai, na kiugo kiu kia Ngai ni kia uhoro wa gukinyira aria angi. Thiini wa githungu tugaga ku reach out, Gikuyu ni gukinyira acio angi. Na ni ngukwira ugeithie ucio ungi kana okiro ndukumugeithia tondu kuma hindi ya COVID ni kuri andu matari mageithania, na ni moigaga matikageithania tondu ni twerirwo tutikageithanie. Na riu ikoragwo right ya mundu, ona riria ukageithia mundu akuhe thutha wa guoko ukaiganira, tondu ni twaheirwo option. Wenda kungeithia ungeithie, na wenda kwaga kungeithia ki, wenda kunjika haleluya ukanjika atia. Ira mundu ucio ungi karibu kanisa ya Bwana, umukinyire umwire karibu hapa kanisani. Hata kama huna jirani, amwe mahota uko matiri na jirani, mere karibu hapa kanisani, waririe mundu na ruga iria endete. Ithe tiguo? Githe tutionaga twana tukiuga aje poa. Riu utangigerera ruti iyo gatigukena, na ni undu woguo na ithuĩ tugeraga hindi iria ruti iria tuiyeka atia yagererwo, na uria ngoro egukenio ni uhoro ucio. Ni nyendete Kristo wa Ngai na ni ndiramukenera. Muthenya wa umuthi uhoro ucio wa gukinyanira, wa mbere ni tuthomire ithomo ritu ria mbere ni rithomirwo wega na rikumite thiini wa Samueli. Ritwa riakwa ni Faith wa Kinyanjui, ni nyonire twina mugeni uretwo ta ithomo riri Samueli, na hena Kamau ni murata wakwa, ona ni akirugamirie ihoya twana tutatu. Ndika ni muthenya umwe kana ni mithenya mingi, o uria Ngai angie nita uria Ngai angienda. Ni ndiye ka twake turaciarwo muthenya umwe kana ni different days, but lakini bora watoto
Mundu Kamau eraga Ngai ciana ithatu o uri ongie ndakienda gucirehe muthenya umwe no wega. Nĩ ngwenda tuthome tulirikananie nĩ ũndũ wa andũ arĩa matauma ho tũgĩthoma. Tuthomire Samueli wa kerĩ kamuhari ka chapter 23 chapter 23 na rĩrĩ ici nĩcio ciugo cia Daudi cia kũrigĩrĩria atĩrĩrĩ. Daudi mũrũ wa Jesse ekuga ũũ, we ũrĩa watũgĩririo mũno ekuga atĩrĩ, o we ũcio mũitĩrĩrie maguta wa Ngai wa Jakubu, na akendeka mũno nĩ ũndũ wa gũthugundĩra Isiraeli thaburi. Roho wa Jehova nĩ kwaria aririe na kanua gakwa, nakĩo kiugo gĩake gĩkĩgĩa rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ngai wa Isiraeli oigire atĩrĩ, ona o we ruaro rwa ihiga, akĩnjĩra atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wathaga andũ na kĩhoto athanaga na ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ici twerwo nĩ ciugo cia mũico. Ici nĩ ciugo cia mũico ciaririo nĩ mũthamaki Daudi, na thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ Daudi nĩ agwetetwo mũno, akagwetwo ũhoro wa ũhotani thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, akagwetwo igũrũ na rĩa kũhotwo thĩinĩ wa mehia. Nĩ tondũ nĩ tũĩ Daudi nĩ agũaga magerio-inĩ, nĩ arĩ na ũhĩnju o ta ũrĩa ũrĩ na andũ arĩa angĩ, no ũhĩnju wake warĩ mũnene mũno. No ũndũ ũrĩa atũtoragia naguo na agatũhota naguo nĩ atĩ ũhoro wa kwĩra Ngai amũrekere, kũririkana atĩ ndangĩhota atarĩ na Ngai ũcio. Daudi arĩ mbere mũno thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Ndehũraga gĩthũri, akoiga ndahĩtĩtie, tondũ mahinda mamwe tũhĩtagia na tũkaremwo nĩ kũrekerwo mehia nĩ kuga angĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩirie. Na nĩ ndĩramenya wega nĩ ngũhĩtĩirie, no ndĩroiga angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩ, kwoguo nĩ kuga ndiremenya wega ona ni kana nĩ ndakũhĩtĩirie. Daudi nĩ amenyaga nĩ ahĩtĩtie, na nĩ amenyaga nĩ ahĩtĩirie Ngai, ona ahĩtĩirie angĩ nĩ magĩkuĩte arĩ oragĩte, na nĩ ũndũ wa ũguo ndangĩhotire gũthiĩ kũmaherera, no nĩ ahereire Ngai wake na njĩra nene mũno nĩgetha atuĩke wa kũrekerwo. Na Daudi nĩ athiĩte thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ akĩaragia, o ũguo twaigua nĩ araria thĩinĩ wa ũhoro wa ikinya na ikinya gũtwarana hamwe na Ngai. Daudi arĩ mũthamaki, na mũthamaki ũcio ndarĩ mũthamaki wa kawaida, nĩ tondũ nĩ ũmwe wa athamaki. He is the most remembered king thĩinĩ wa Isiraeli. Daudi nĩ mũthamaki ũrĩa ũririkanagwo mũno thĩinĩ wa Isiraeli na thĩinĩ wa history yothe, nĩ tondũ wa mbere ona thutha wa gwĩka maũndũ mau ma kũremererwo thĩinĩ wa mehia, erira Ngai akĩmũhũthĩra na njĩra nene mũno, na nĩkĩo eragwo atĩ he was a man after God's own heart. Atĩ ngoro ya Ngai nĩ endete Daudi mũno, ona ekĩte maũndũ mau, rĩrĩa ahotire kwĩyaũra nĩ ahotire gũtwarana na Ngai. Mahinda mamwe rĩmwe twanaremwo kwĩyaũra, nowe nĩ ahotire kwĩyaũra. Tũtũraga tũkuĩte o mĩrigo ya mehia twekire, ona mangĩ twekire andũ angĩ, tũgatũra tũkuĩte na tũremetwo nĩ kwaria, tũkoiga tũtikwenda kũhotwo, tũgathi ona mbere. Daudi nĩ etĩkĩrĩte kũhotwo, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ atuĩkire mũthamaki wa bata mũno, ona wa kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ ciugo iria tũraigua thĩinĩ wa mũrango ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ciugo cia mũthia cia Daudi. Ciugo cia mũthia mũndũ aheanaga hĩndĩ ĩrĩkũ? Kũrĩ mahinda maingĩ no ũheane kiugo gĩaku kĩa mũthia tondũ mũtikonana na mũndũ ũcio. No ũheane kiugo gĩaku kĩa mũthia nĩ tondũ nĩ wathiĩ kũndũ kũngĩ, kana ndũgakorwo gĩikaro kĩu rĩngĩ,
no Daudi aheanaga kiugo kĩa mũthia thĩinĩ wa ũkũrũ wake, na aragĩria andũ acio a Isiraeli nĩgetha amere ũrĩa mangĩhota gũtwarana na Ngai, ũhoro wa gwathĩkĩra Ngai, ũhoro wa gũtwarana nake, nĩ tondũ nĩonete ũrĩa arĩ kĩguni kĩnene mũno kũhota gũtwarana na Ngai. Daudi nĩ tũĩ arĩ mũthamaki ũtathurĩtwo nĩ andũ. Andũ matiarokete kwao gwĩkĩra box vote nĩgetha moige nĩ Daudi, no nĩ Ngai wamũthurĩte. Athurĩtwo akiwa kijana mdogo sana, athurĩtwo arĩ rũũru-inĩ, ona atekwĩmenya, ona atekũmenya, no Ngai nĩwe woigire ũcio nĩwe ũkandungata ihinda rĩu. Na nĩ ũndũ woguo Daudi ndathurĩtwo nĩ kwenda kwa mũndũ, nĩ kwenda kwa Ngai gwatũmĩte Daudi akorwo arĩ mũthamaki. Na nĩ ũndũ woguo ũthamaki wa Daudi Ngai nĩ atwaranĩte nake. Na nĩ ũndũ woguo Daudi ndangĩendire kũigua ũthamaki ũtarĩ na Ngai. Na nĩ ũndũ woguo nĩ aragia ona ũhoro wa ũtongoria, na nĩ aragia ona ũrĩa atongoria magĩrĩire gũkorwo mahana, mathikĩrĩirie na mathĩkagĩre uge wa Ngai. Ona ikundi ciothe cia Isiraeli nĩendaga makorwo mahana ũguo. Nĩ ahetwo iheo nĩ Ngai. Wa mbere nĩ atĩ Daudi arĩ mũrĩithi, he was a shepherd, arĩ mũrĩithi. Na nĩ ũndũ woguo oimire ũrĩithi-inĩ wa mbũri na ng'ombe, tũgondu tũrĩa twa ithe arĩithagia, agĩtuĩka wa kũrĩithia andũ acio a Isiraeli atongoretio nĩ Ngai. Wa kerĩ, Daudi arĩ mũndũ wa mbara, he was a warrior. Ngai nĩ amũtuĩte mũndũ wa mbara, na nĩkĩo nĩ ahotaga kũrũĩrĩra Isiraeli atongoretio nĩ Ngai. Ũndũ ũngĩ, Daudi nĩ arĩ mũini, nĩ endete kũinĩra Ngai mũno, ona nĩ atungĩte thaburi, ona nĩ ahotaga gwĩtiria mathĩna marĩa angĩacemanirie namo. Na nĩkĩo ona thĩinĩ wa rwĩmbo rũu tũkũinaga nĩ oigaga nĩ aragĩrwo metha o ũthiũ-inĩ wa thũ ciake, na Ngai ageka atĩa? Akamũhotanĩra, Ngai akamũhĩtũkĩria kũu. Na hau hangĩ nĩ tũkĩũĩ arĩ mũtongoria, nĩ tondũ nĩ ahotete gũtongoria andũ acio a Isiraeli. No kiugo gĩake kĩa mũthia, ithuĩ nĩ twendete ciugo cia mũthia mũno. Ta rĩu niĩ ingĩrwo nĩ mũndũ atĩ ndĩretwo, na mũno makĩria mũndũ ũroneka ta hinyĩrĩrĩkĩte, mũndũ wĩ situation teno Daudi arĩ, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ gũkũra akũrĩte, na nĩ onaga atĩ ndangĩhota gũthiĩ na mbere hangĩ. Kwa ũndũ woguo arĩ mũico wa matukũ make. Na nĩkĩo ciugo ciake cia mũthia amerire ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Ithuĩ kiugo kĩa mũico nĩ tũhiũhaga mũno nĩgetha tũkaigue mũndũ ũcio arauga atĩa, tondũ kiugo kĩa mũico kaingĩ gĩkoragwo kĩ will. Ũrĩa wauga mũgũnda ũgwatũrwo atĩa, ũrĩa wauga ũhoro wa ng'ania na ng'ania, no wa curse, no tana curse, no wĩkĩte wega, no ũroya makĩria ma ũrĩa ũngĩ. Nĩ twendaga kũigua ciugo icio cia mũndũ agĩthiĩ, tondũ mahinda maingĩ nĩ tũcikuaga. Tini ndĩraria ũguo nĩ microphone ĩno ĩna thĩna. Mahinda maingĩ nĩ tũkuaga ciugo icio na tũgacinyita mũno, na tũkamenya no itũcokerere. Ikahana tarĩ kĩrumi ũrĩa ũtekire ũrĩa kiugo kĩa mũico kĩoigire, ũhoro ũcio nĩ ũhanaga tarĩ kĩrumi. No Daudi ndarĩ na kĩrumi, no nĩ endaga andũ meke ũrĩa Ngai angĩenda. Ti ũrĩa we Daudi angĩenda, nĩ ũrĩa Ngai angĩenda. Na nĩ ũndũ woguo nĩ endaga andũ acio merekererie Ngai,
Tori ona ithuĩ korwo nĩwe ũratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, toguo aratwarĩria gereire kiugo-inĩ kĩa Ngai. Angĩenda twĩrekererie Ngai na twĩrekererie Ngai maũndũ-inĩ maitũ, nĩgetha atuĩke wa gũtũtawara. Tondũ aroiga atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ kũrĩkia na hau, atĩ arĩa matehokete Ngai mahana ta mĩigua. Ta ũrĩa ũthiaga mũgũnda ũgakora kũrĩ mĩigua, atĩ mĩigua ĩyo no ĩcokanĩrĩirio na kĩndũ ũngĩhota kũhutia na moko. Nĩ aroiga andũ arĩa matekaga kwenda kwa Ngai nĩ mahanaga ta mĩigua, na nĩ tũĩ atĩ mũigua ndũrĩ wĩra ũngĩ. Mũigua no ũgũthecire, mũigua no ũcinirwo, tondũ mũigua ndũrĩ na bata. Rĩu nĩ endaga andũ acio Isiraeli maikare matahana ta mũigua, maikare ta andũ mangĩkenia Ngai, maikare ta andũ mangĩka kwenda kwa Ngai, na maikare ta andũ mangĩenda gũthiĩ kũraihu. Tondũ arĩa matwaranaga na Ngai matithiaga hakuhĩ, mathiaga kũraihu. Na twarĩkia gũthoma ithomo rĩu, twathiĩ ithomo rĩngĩ rĩ thĩinĩ wa Mathayo, nĩrĩo riuma ithomo ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na nĩ ithomo riuma rĩkuhĩ, na rĩo rĩatwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ, nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgoca, no amwe ao nĩ mathanganagia. Nake Jesũ agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ ona wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, makĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. No atĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kaĩ tũgĩkirire atĩa? Ciugo ici nacio ciĩ thĩinĩ wa Mathayo nĩcio ciĩtagwo the Great Commission. Ici nĩcio ciugo iria cia mũico cia Jesũ. Icio twaigua nĩ cia Daudi, na Daudi aririe arĩ hakuhĩ gũkua. No the Great Commission, ciugo ici cia Jesũ, toguo twaigua acemanirie na arutwo ake, agĩcemania nao kĩrĩma-inĩ na akĩmahe ũrĩa angĩenda maikare thutha wa kũriũka gwake. Nĩ tuona maũndũ merĩ matiganĩte. Jesũ aririe after the resurrection, nĩ akua, nĩ ariũka, nĩ oimĩrĩra arutwo ake, na nĩ aramahe the Great Commission, ciugo iria irĩ na hinya mũno cia kũmera maumagare mathiĩ thĩ yothe, mathi mahunjie kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, rĩĩtwa rĩa Mũriũ na rĩĩtwa rĩa Roho Mũtheru. Kũu kũngĩ ndaingĩragia rĩĩtwa rĩa Mũriũ, no rĩu rĩĩtwa rĩa Mũriũ rĩarĩ ho nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie gũkua na nĩ arĩkĩtie kũriũka. Na nĩkĩo tũkuona arutwo marĩ 11 hĩndĩ ĩyo kwaheanagwo the Great Commission, nĩ tondũ Judasi nĩ arĩkĩtie kwehera, ndarĩ ũmwe wao. Rĩu marĩ 11 na nĩ tũrerwo atĩ ona amwe no mathanganagia. They were not sure kana ũcio nĩ Jesũ ũrariũkire. Nĩ marĩ na ũhoro wa gũthangania. No Jesũ akĩmera, he ordered them, akĩmera wĩra ũrĩa amatigĩra meke. Nĩ tondũ mahinda marĩa mathiaga nake, we nĩ arutĩte ũtungata mũnene mũno makĩonaga. Ona nowe wamarutire kũrĩa matũũraga, kũrĩa mategaga thamaki, kũrĩa mekaga maũndũ marĩa mekaga mao mũthenya kinya gwĩtia magoti, niwe wamarutĩte kũu. Na rĩu nĩ gwakinya ihinda nĩ ekũmatiga, na nĩ ũndũ woguo matigaga na ciugo icio cia mũico, those disciples. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ
we niwe mũrutwo ũcio ũratigĩrwo ciugo icio, ona nire ni mũrutwo ũcio ndĩratigĩrwo ciugo icio. Tumagare tũthiĩ tũkamatue arutwo a Jesu, tũkĩmabatithagia. Mũndũ abatithio atuĩkaga mũkristiano, akanjia kũrũmĩrĩra Kristo. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ marĩ na experience, tondũ ona makĩrĩ ho hĩndĩ ĩrĩa Zakayo agarũragĩrwo mũtũrĩre wake, ona akĩrũmĩrĩra Jesu, ona kiuga nĩ egũcokio tonga wothe nĩgetha ahote kwĩyaũra, ahote gũtwarana na Jesu, acokie indo iria tunyanĩte, nĩgetha akorwo arĩ mũhũthũ. Ona arĩa marĩ hau matiakenire nĩ kũigua atĩ ona Jesu oiga nĩ egũthiĩ kũrĩanĩra nake. Angĩrĩanĩra na mũndũ mwĩhia ũguo atĩa? No acio nĩ watũmanaga nĩgetha mathi magacario, nĩgetha magarũrwo na matuĩke arutwo ake. Mũndũ ũgwĩtwo Nicodemus nĩ aiguaga nĩ erirĩirie mũno, no ndamenyaga ndeto icio ithiaga atĩa. Na nĩkĩo kũrerwo nĩ andũ marabatara gũthiĩ nĩgetha magĩre acio mena hau makamere, tondũ nĩkĩo Nicodemus oririe atĩrĩrĩ, angĩka atĩa nĩgetha akona ũthamaki wa igũrũ? Ahota atĩa gũciarwo arĩ mũndũ mũgima? Tondũ kuuliza sio ujinga, kũũria kĩũria ti ũrimũ. Andũ amwe matũraga marĩ irimũ nĩ tondũ matiũragia kĩũria. Nicodemus akiuga ndegũtũra arigĩtwo, nĩ ekwenda kũmenya ũrĩa angĩka nĩgetha atuĩke mũgai wa ũthamaki wa igũrũ. Tũrerwo tumagare tũthiĩ tũkere acio nĩgetha moke. Ona hĩndĩ ya ũmĩceni ũcio noguo wĩra ũrĩa Mwathani akoragwo atwĩtĩire. Na ũmĩceni ti wa August, ũmĩceni nĩ wa mĩthenya yothe. Nĩ tondũ nĩ tũrabatara gũthiĩ kũrĩ arĩa, tũthiĩ tũkamere nĩ mũretwo ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ. Nĩ tondũ nĩ tũĩ ũthamaki ũyũ ti wa Ayahudi. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathomaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo theme ĩno ĩrakinya mũico, proclaiming, owning the gospel by proclamation. Haha Paulo arauga atĩ we ndangĩconoka nĩ kũheana ndũmĩrĩri ya Mwathani. Na nĩ tũĩ angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũngĩ aiguire gũconoka nĩ Paulo, nĩ tondũ ndagarũrũkire nĩ ũndũ wa kwenda gwake. Agarũrirwo nĩ Ngai na hinya wake o hĩndĩ ĩrĩa ecirĩtie atĩ nĩ kanitha wa Ngai ekũnina, agĩcokerio njĩra na njĩra ĩyo ya gwĩkĩrwo ngaracũ maitho nĩgetha agarũrĩrwo mũtũrĩre. Nĩ tũrabatara kũgarũrĩrwo mũtũrĩre arĩa tũtagarũrũkĩte. Nĩ tũrabatara gũthiĩ kwĩra arĩa mena kũu nja magarũre mũtũrĩre nĩgetha matwarane na ithuĩ arĩa tũgarũrĩtwo mũtũrĩre. Nĩ tondũ tũrerwo ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ o hamwe na ciana citũ. Tũrĩ harĩa madukani tugaga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũhĩtĩtie njĩra, kama sasa umeingia kwa highway unaenda mahali, tukoiga ũngĩkorwo ũrathiĩ Thĩka ũhaice ngari ya Eldoret, na nĩ ũrerwo nĩ andũ ngari ĩno worie ĩrathiĩ kũ, ũkerwo ĩrathiĩ Eldoret, no ũrathiĩ Thĩka no ũregeire hau thĩinĩ. Kusema kweli si utapotea. Ũrabatara gwĩka atĩa rĩrĩa ũhaicĩte ĩtarĩ ya gũkũ? Ũngĩhaica ngari ya Limuru ũregere thĩinĩ rĩ, nĩ ũgũkinya gũkũ? Ndũgũkinya. Ũrabatara kuma usoke. Okiro wĩna ngari utafute exit ndio uweze kutoka. Usalie njĩra ya kuma nĩgetha ũcoke ũthiĩ na kũrĩa wĩtĩtwo. Ũthiĩ roundabout ũthiũrũrũke ũcoke na kũrĩa ũkumĩte, tondũ nĩ ihinda rĩa gũcoka na thutha. Ihinda nĩ rĩrĩ. We wĩtĩtwo, we ũhĩtĩtie njĩra, ũrabatara gũcoka na thutha nĩgetha woe ruti ĩrĩa ũbatarĩte kũgera. Ihinda nĩ rĩrĩ, sio kesho, kwa sababu kesho sio yetu. Rũciũ ti rwakwa niĩ, ona rũciũ ti rwaku niĩ, ti rwaku we.
wĩtĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩno tũrerwo tũthiĩ tũkamacarie nĩgetha tũrutĩre Ngai wĩra mahinda ta maya, tondũ ihinda rĩaku rĩa kũrutĩra Ngai wĩra nĩ ihinda rĩrĩ ona ti rũciũ. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ kũhoya ngũhoya, angĩkorwo ndũrĩ wetĩkĩra kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Mwathani nĩgetha ũtũmwo, you go out and make disciples. Nĩ tondũ tũrerwo tumagare tũthiĩ tũkahoere arĩa arwaru kũu mĩciĩ, tũthiĩ tũmahoere arĩa arwaru kũu thibitarĩ, tũthiĩ tũmahoere arĩa maremereirwo kũu mĩciĩ-inĩ, arĩa mahotekire, nĩ tondũ nĩ aingĩ mũno mahotekete, ona matiũĩ ũrĩa Jesũ arĩ mwega. Tũthiĩ na tũmakinyĩre nĩgetha tũmere kũrĩ na ũthamaki wa igũrũ twĩrĩirwo, we na niĩ. Na ũthamaki ũcio wa igũrũ twĩtĩirwo ithuothe, sio moja wetu kwa sababu haijajaa. Twĩrĩtwo o mũndũ wothe nĩ etĩtwo ũthamaki ũcio wa igũrũ. Twĩte athuri aitũ, twĩte atumia aitũ, twĩte ciana citũ, twĩte arĩa me kũu barabara-inĩ, arĩa me kũu thoko-inĩ, tũmere ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra twĩke ũrĩa twagĩrĩire gwĩka ũmũthĩ, tondũ rũciũ ti rwitũ. Mũrimũ ũcio wa ngoro ũrwarĩte, angĩ twamarora ti arwaru, no ngoro ciao nĩ ndwaru. Na nĩkĩo Elizabeth Nyambere ainire akiuga atĩrĩrĩ, mĩrimũ ya mehia nĩ ahonanagia Jesũ, ona ya mwĩrĩ-inĩ nĩ ahonagia. One rĩrĩ mete ndagĩtarĩ, tondũ we nĩkĩ nĩ ahotaga mothe. Atĩ ahotaga kĩ? Mũrimũ ũcio wa ngoro ũrwarĩte ũtindage ũkirĩte naguo. Mũrimũ ũcio wa mwĩrĩ ũcio ndagĩtarĩ aroiga ndũngĩhona, atĩ ahonagia ĩyo yothe. Ngai witũ ndathikagĩrĩria riboti ya ndagĩtarĩ, ona ndathikagĩrĩria riboti ya kũrĩa kũngĩ tũthiaga, no aratwĩra atĩrĩrĩ, ringa ringa na nĩ ngũkũhingũrĩra. Knock and I shall open. Waringa ringa nĩ ũkũhingũrĩrwo, wacaria nĩ ũgũtuĩka wa gwĩka atĩa? Wa kuona. No ũngĩaga kũringa ringa, ũikare o ũguo, ta rĩu ũthiĩ kwa mũrata waku, ũrũgame hau mũrango-inĩ na ndũraringa ringa, no mamenye wĩ hau? Matingĩmenya, ona magũgũthũra mũno rĩrĩa mũrango ũrĩhingũrwo nawe wĩke ũguo atĩ nĩ ũngĩagũthwo, tondũ nĩ watuĩka mũndũ wa nia mbaya, ona ndũngĩcoka gwĩka atĩa? Kwendeka. No tũrerwo tũringaringe na nĩ tũkũhingũrĩrwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ingĩkũhoya, angĩkorwo ndũrĩ waringaringa, ũtuĩke wa kũringaringa na utafunguliwa. Ũrĩa ũhingũraga mũrango ũcio nĩ egũkũhingũrĩra. Ũrĩa ũrekanagĩra mehia nĩ egũkũrekera mehia. Ũrĩa wĩkĩranaga hinya nĩ egũgwĩkĩra hinya. Ũrĩa ũtonganagia nĩ egũgũtongia, ũrĩa ũhonanagia nĩ egũkũhonia, nĩ tondũ hinya na ũhoti ciothe ciumaga kũrĩ Ngai. Ũka kwĩ Jesũ, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesũ mwene agekuga njoo, tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Rĩrĩa ndakoragwo kanitha ũrĩa mũkũrũ njikaraga harĩa na ndiahonokaga, tũikarĩte na my neighbor nyina wa Karanja, ndainũkaga ngĩgerera na harĩa thutha wa natharĩ ngiugaga ndatigaria hanyeni na marigũ, ndagũthaitha ũtigage gũtigaria hanyeni na kĩ? Na marigũ.
utige gutigia hanyeni na ki na marigo ngoiga umuthe ni ingiahonoka no ahunjia acio akou matietanaga mweke ni waku uyu si ndio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Kiugo nĩ twaigua twarathimwo. Ngai twa appreciate Ngai witũ. We thank God for that wonderful message on our captain. Ke tumo appreciate tondũ wa gũtũmwo nĩ Mwathani agetĩkĩra. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo kĩu. Ngai arakuongerera ciugo nyingĩ cia kũrĩithagia rũũru rwa Kristo. Rĩu nĩ tũkũrũgama nĩgetha tũhoere mũhothi. Ngai tũrũgame. Twakugatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku Ngai na wahũthĩra ndungata yaku Mwathani waturuta kiugo kĩa goro mũno Mwathani na twakũhoya ũtũteithie kũruta wĩra ũcio watigire Mwathani ciugo ciaku cia mũico tũkinyĩre andũ aingĩ ũrĩa tũngĩhota Mwathani nĩgetha moke rũũru-inĩ rwaku. Kiugo kĩu kĩrogĩa na handũ ngoro-inĩ citũ na ũtwĩkĩre hinya wa gũgũtungata na gwĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Mwathani na iheo ici ciothe Mwathani iheanirwo nĩ ndungata ciaku Mwathani kuma biacara-inĩ ciao mawĩra marĩa marutaga me ma kwandĩkwo me ma kwĩyandĩka ona kana mĩgũnda yao Mwathani na kũingĩ Mwathani ũmarathimĩte meyonagĩra umithio kuo. Twacineana moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha ũcitũme wĩra-inĩ waku ta ũrĩa wendete nĩgetha ithiĩ na mbere kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno ona nja wa parish ĩno Mwathani. Rĩu tweneana na kũrĩ Mwathani na mabataro maitũ ũcemanie namo o mũndũ rita rĩake ũrotũhingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ na makĩria ũtuongerere nyingĩ Mwathani citũ cia mabataro maitũ na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Na ithuothe Ngai Ithe witũ twetega moko-inĩ maku nĩgetha ũtũingĩhĩrie wega na ũtugi waku nĩgetha itwaranage na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Gĩke wega Mwathani ũtũrathime riumagaro ritũ na icokero ritũ nĩ moko-inĩ maku. Twakĩrekereria na kũrĩ wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tushimbaga mĩgũnda tukahanda mbeũ indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ nĩ tũkũhoire kĩambĩrĩria kĩega na nĩ watũteithia nĩ tondũ rĩu nĩ twagĩa na kĩrĩkĩrĩro. Nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku tũgĩkũhoya Ithe witũ wa igũrũ atĩ maũndũ marĩa mothe tweka ma gũkũgocithia thĩinĩ wa nyũmba ĩno magĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩririkana atĩ ciana citũ arĩa twahoyagĩra meke kĩgerio na mahĩtũke results ciao nĩ ciumĩte na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa result ya o mwana Mwathani. Twakũhoya nĩ tondũ we ũtwĩraga
nĩ ũrĩ na mĩbango mĩega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ona mĩtũrĩre ya ciana citũ. Nĩ tũrenda gũkũhoya nĩgetha wararamĩrie ciana icio mĩhaka ya wega waku. Baba witũ, mathiĩ na mbere na gĩthomo Mwathani, na ũthiĩ na mbere kũmatungata na njĩra iria ciothe mekwenda gũtungatwo Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe. Ririkana ona aciari acio Ngai ene ciana icio. Baba witũ, nĩ moko-inĩ maku magĩthiĩ na mbere gũtungata ciana icio Mwathani, nĩgetha mathire vwewe ĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ tũkwenda kũririkana arĩa marĩ mĩciĩ, angĩ nĩ arwaru na nĩ marathĩnĩka Mwathani. Twakũhoya wĩtĩkĩre kũmaririkana no mahutie na guoko gwaku kũu gwa kũhonania Ngai. Baba witũ, nĩgetha matuĩke a gwĩkwo wega nĩwe. Ririkana arĩa matangĩkĩte na magathĩnĩka, ona angĩ marĩ na kũu nja nĩ tondũ matiũĩ ũrĩa ũrĩ mwega. Baba witũ, othe nĩ moko-inĩ maku tũramaneana. Ũgĩtũrathima mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa tũtarĩ nao haha maratuona marĩ na nja kana makaigua Ngai. Baba witũ, twakũhoya ũtũrathimanĩrie hamwe. Nĩ tũkwenda kũneana mĩciĩ ĩrĩa ithe witũ wa igũrũ ĩrĩ na macakaya. Kũrĩ na macakaya maingĩ twaigua mũthenya wa ũmũthĩ. Baba witũ, nĩ twakũhoya. Nĩ tũrĩ na andũ affected mũno thĩinĩ wa community itũ. Nĩ kũrĩ na famĩlĩ ĩyo ya Mwarimũ Kĩbiro, na nĩ kũrĩ na famĩlĩ ĩno ithe witũ wa igũrũ ya Njenga Mwathani. Baba witũ, nĩ twakũhoya ũmahe comfort ĩrĩa marabatara ihinda rĩrĩ, no mahe ũteithio ũrĩa marabatara. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa mbura. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wayo, ona twarora mĩgũnda tũgakena Mwathani. Twakũhoya ithe witũ wa igũrũ, twehererie mogwati mothe marĩa mangĩũka merekanĩrĩire na maĩ maingĩ Ngai. Baba witũ, nĩ twakũhoya ũtũhũthĩrie na ũtwehererie mogwati mau gũkũ ona kũrĩa kũngĩ Mwathani. Tũraikia maitho ona tũkona andũ magĩte cikaro Ngai. Nĩ twerekereria harĩwe Mwathani, tũgĩkinyia mũico wa service ĩno Ngai, tũkĩhoya Baba witũ umagaranie hamwe na ithuĩ, na tũngĩgacoka kuonana rĩngĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona cikaro icio ingĩ ũtwĩtĩte Mwathani, nĩgetha tũgatungate ona tũtungatwo kuo Mwathani. Nĩ twakũhoya ũtũtongorie. Ũngĩgatũhe mweke nĩgetha ona tuonane haha Sunday, tũtikariganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ũrĩa rwe Mwathani witũ nĩ twahoya. Naguo wega witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Mũrogĩa na kiumia kĩega kĩiyũire ũtugi wa Ngai. Thank you. Twakinya mũthia wa service. Ngai aromũrathima. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ 304 na 236 iria njerũ. Tongorio nĩ kwaya.